Okay. Kita kwa mwiga iwa jiroge. Ndasho kwa rege. Tuali ya uhoro wegi ya korela. Tuali ya uhoro wegi ya asiali. Na tuali ya uhoro wa johi. Na niwe ya tuali ya. Emwe negira ka geshiri ya uhoro wa mahida na modo. Ngeulia neke getumaga mahida mageza oguwa wode. Ati hida ya kuria hituka nere ya hituka. Nere tigego ya terela ona kana rego shokere. Nagari kwa neke getumaga ikeno. Siagiri ya uguwa mahida memode. Ati na yoro afatara kwa bako hera ikeno hanini wabe wifage ni uduwa rusio. Ikeno ya kuhini ya temahida mareho wabe ore yage maisha. Ira ni dea igiri ya hado, dea teto ni mwana watawa kwa turume kanyamu. Kurali madhaa maraji. Na mwa odumana dero wanili ya kuni mwana atomire. Dea siri ya na hinyamu no uhoro wa rurele wito. Ona rusiaro, kana rusio, ruwasi ya nachito. Dea kuri ya kirafu ni kukihuri tebe ujithi. Ati muda dero wanili ya tagekoro emu kuru muno kuhu. Nwa gwa miaka mero gweta tunetano. Dera maka muno. Othe maihuri tia johi medha ine. Na tuile tuto nini, ame mahubire tuwa ni dogo ya sisha, ona drama ona vega. Dirali ikana doi boro ini ronemo ini, ate toko menyue dhire, niguweche na chito, itikana mekore. Dirame nyakuu nekuli gama isha idhero rene muno, idhero ihu nyuku. Na hedeo maisha mo, matira kuli iga idhero. Nekotha kana kedua toya tegea dhigeti shoka gyo ne mahoya, kana rotha alio, ona ogeshi uhana ruo. Netakura kia baruni idhie na ruo, ukimenyaga piu piu dure madhagu mako mikinyira. Adoethi, withine ta dogo, na wathi ndocokaga ohindo ndireciria uhoro wa bypass kamakis kuma ojei uthiugo roka nginya muthigana ku muthigana kungi kuingi ngari cia maithe maciana ici irokaga kuotari wiraini na no nyama na njohi na ndeto cia uria magiyetwo ni atumia ao makiganaga njohi ya ira na gukumia ngania uria aramathondekete wega hwai athuria gutire ungi kwira mukatindaga ku tondu mumanagia rucini ugathie bypass ya roka na kwa gathie ya roai todo ero kiruta wone thimu na tuna turya tunini etwa gitigeirwo maidi ngoyo igire ngari ndiyo gukunya ni kuone yo nirio ciana iria ciekirafu ni muthenya ituikete ciana iria cito ciekirafu muthenya itoketie aciari aya tondo ngima yumaga mutuini kiria gya kwane giki tondo mwana emenya amenyaga johi yao muthenya niyo gikeno kia muturire niyo thayo niyo erehaga rata hamwe ati noyo ingihoreria ngoro aciari mahitania na omahoragio ni njohi yao muthenya ati ona kwaria matingere ni mucie no mathire handu marakunda kugu na rika niro nyinge cia mecie iciaragirwo njohi ni nayo mecie igagitura irimireu ni ugwati rucio ruito rweha gwada gwada ithabe uje thende mwire atiri inywe ni mwaciarirwo na ona akorwo mutiarirwo wega mutifati kwireheria na guthukagia withe wanyu tondo no ngiciarwo ni muguruki wendo ngehuba matangari ti tondo nyukwa ni muguruki ne hubaga matangari ona akorwo ngimagumaga mutuine mundu mugeni abatie kwibanga tondu muturire ni wake ti wao maisha ni maku ti manyu muciari wano gione kihiko tia gwika mitigo ya kuonia ciana ati kihiko gitire bata tiga kumonia ati kihiko gitire bata ati to nginyo hike na to nginyo hikanie we no yware mone mucie ake mona aku akageria gutire uita ngai na yahitia na mugwe nirathaga na njoya no umenye u uri ogwika uri okuonia ciana ni ikumenya gwika uguo na ni ikonagia ciana ciacio tondu mwarimu mugi kana murutwo mugi ndathomaga na maundu maria arerwo ta maria arona onia iciana mitugo miega kuona ni guteithagiriria muno matu kuigua na kunyita ngai arotoiguira tha asante.